Tariki 15 mweri uyu tugicakaya uria urari Prime Minister wa tene Raila Odinga, President William Ruto ni arekirire kirore mawatho manana mahitũkĩtio ni mbunge ya bũrũri. Hari mawatho maya manana meri ni monekete kũorotwo ni mũingĩ oro hamwe na kanitha ni kiria maugite ni kuhinyiriria wiyathi wa andu kwiyaria kana kwiiturura. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa irekereirio nĩ kĩũngano kĩa ahunjia gũkũ bũrũri-inĩ CCAK ĩkĩorota watho wa ũramati wa ndũmĩrĩri cia nenda-inĩ na oho watho wa thirikari kwĩgwatĩra kambuni na honge ingĩ, ĩtemanĩtie atĩ watho wa ũramati wa ndũmĩrĩri cia nenda-inĩ nĩ watho mũhĩtũke nĩ mahinda, nĩ wa kũhinyĩrĩria mũingĩ na nĩ mũgarũ na watho kuona nĩ ũkũima andũ wĩyathi wa kwĩiturura. Oho thirikari na mbunge hamwe itirĩ na muoroto mwega na nĩ kũhukia riri wa wĩyathi. Ndũmĩrĩri ĩno ĩthiĩte na mbere na kuuga atĩ watho ũyũ nĩ ũkũhinyĩrĩria kanitha na atongoria a ndini kũruta thirikari mahĩtia makĩria hoka maũndũ megiĩ kũhinyĩrĩria mũingĩ. Watho-inĩ wa kwĩgwatĩra kambuni na honge ingĩ cia thirikari, kĩũngano gĩkĩ kiugĩte atĩ nĩ watho ũhĩtũkĩtio hatarĩ gũkuruhania mũingĩ na mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ ya mbunge, na oho Kenya ĩna ũhoti wa kũrũmbũiya kambuni na honge ingĩ iria cirĩ bũrũri-inĩ. Ona kũrĩ ũguo, mũingĩ nĩ wonekete kwaga kũiganĩra na itua rĩrĩ, amwe makiuga nĩ gũcokia bũrũri na thutha. Na ngĩkorwo ĩrahĩtũkirio ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ wega meĩria atĩrĩrĩ, internationally nĩ tuonaga ĩrĩa gũthiaga andũ a country ĩyo mangĩgirio freedom ya expression. Ũguti gũtarĩ nĩ any other method of expressing yourself no harũ ĩgĩaga. Njĩre President Ruto be a bit careful na kĩndũ kĩrĩa ũrasign, tũtigatware bũrũri witũ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. No nginya ũmenye atĩrĩrĩ, Gen Z nĩ mararehete haro like 2 years ago, and one of the issue nĩyo as far as content is concerned. Ndwagĩrĩirwo nĩ kũ-interfere na harĩa ũrona that thing will affect the young generation, mostly the young generation, the content creators na andũ arĩa marageria kwĩyũkĩrĩria through the computer system kana information. Tũrĩ andũ arakaru mũno nĩ tondũ wa kuona president witũ agĩcaina bills cia kũhinyĩrĩria mwananchi ũrĩa harĩ o mwananchi ayaragia through social media. Na rĩrĩa tũkũigua atĩ rĩu kumanagia na rĩu atĩ mũndũ ndakahota kwĩyaria, nĩ tũkũrigwo rĩu rĩ thirikari ĩno ĩrenda gũtũhinyĩrĩria nginya ha, tondũ kĩrĩa kĩho rĩ ithuĩ ĩgatũma kinyĩre twaragia through social media. Rĩu nĩ gwatuĩka atĩrĩrĩ, social media gũtirĩ kwĩji express, gũtirĩ kwĩyaria, tũngĩcoka tũrore na kũ hau. Koguo ithuĩ twĩ ta wananchi nĩ tũrakarĩtie mũno nĩ ũhoro ũcio, na no twende kũria president oe ikinya o rĩngĩ o ũguo athikĩrĩirie Gen Z na gũgĩtuĩka nĩ athikĩrĩirie ũhoro wa finance bill na akĩkanja bills icio ona rĩu ĩno ya kũhinyĩrĩria mwananchi through kwĩyaria freedom ciake amĩeherie, tondũ ithuĩ tũrĩ arakaru na tũtirenda ũhoro ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.